Gĩcigo-inĩ kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri nĩkuo President William Ruto hamwe na atongoria angĩ manyitanĩire na bamĩrĩ ya mũnini wake Rigathi wa Gachagua mathiko-inĩ ma mũrũ wa nyina Jack Reriani Gachagua. Igongona-inĩ rĩrĩ nĩho Ruto aikĩtie ihoya kũrĩ mbunge cierĩ ona rũhonge rwa ũcirithania metĩkĩre marutithanie wĩra rĩrĩ marĩ na ndereti kahĩri iria marenda gũtemania mbunge-inĩ nĩguo ciarĩrĩrio. We want to grow our country together. The executive has a role to play, the legislature has a role to play, the judiciary has a role to play. We must harmonize so that we can deliver prosperity to every Kenyan and make sure that our country moves to the next level. Imwe ya ndereti ici nĩ bajeti ĩrĩa yanĩrĩirwo ya mũigana wa ciringi tiririoni 3.3, bajeti ĩrĩa president arauga nĩ nginyagie mũrĩkwo kerĩ nĩ mbunge na methe njĩra ciũria ĩngĩnyihanyihio kuona mbeca iria irabatara kuongererwo nĩ nyingĩ na no ikombirwo. Bajeti hii tuliyo nayo nataka kwanza tupunguze bilioni 300. Tuondoe zile vitu ambazo zinaweza kungoja ili tupange kwanza tukamilisha barabara ambazo zimeanzishwa, tukamilisha mambo ya maji ambayo imeanzishwa, tukamilishe zile vitu ambazo zitatusaidia. Atongoria ya maugĩte no nginyagia marutithanie wĩra hamwe na njĩra ya kũrĩmĩra ũiguano gatagatĩ kao kuona Akenya marĩ na matanya marĩa marĩ namo na thirikari yao ona nĩguo mahote gũcokia riri wa Akenya arĩa kwa ihinda makoretwo mahatĩrĩirio nĩ mathĩna. People of this country, Your Excellency, have such high hope in your leadership. They have so much expectation, and I know that you must work very hard. And for you to succeed, those of us who have given a responsibility to help you, we must work equally hard. Sisi tutasimama imara so that we can quickly rebuild our country, which has got a lot of challenges, but under your leadership, we shall be able to overcome these challenges. Aririta rĩao rĩa mbere gũcoka kĩrĩma-inĩ kuma mathurwo nĩ macokeirie ngatho aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ ũrĩa mamathurire kũrĩa meranĩire gũthiĩ na mbere na gũtungata Akenya othe na gũtigĩrĩra nĩ mahingia maũndũ marĩa meranĩire ma kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Narudia tena kusema asante sana. Asante kwa kutuamini. Asante kwa kujitokeza na kutupigia kura. Asante sana kwa kufanya hiyo majukumu yote kwa njia ya amani. And we will be there for you to give you the necessary support so that you are in a position to turn around the economy of this country and restore the dignity of our people. Atongoria angĩ a ngathĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ no magwĩkinyĩtie mathiko-inĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.